Rũcinĩ rwega mwĩroreri wa Mũthingi TV arĩ tarĩki 19 naguo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2024 na nĩ mũhoko wakwa atĩ nĩ wakĩraria thayũ na nĩ rĩu nĩ ndagĩũka na hatakĩrĩ nganja irĩ ho na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni na makĩria tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 19 naguo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2024 2024 na rĩu hatakĩrĩ nganja irĩ ho Ngai kũnyita ũgeni na makĩria tabarĩra-inĩ itũ ya Mũthingi na makĩria ya igagũrĩro gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe arĩ kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi kũgerera kĩrĩa tugaga nĩyo live transmission kũrĩa ũmemerekia ũyũ ũragĩgũkinyĩra. Thaburi ya 24 nĩyo Psalms 24 arĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa tũrakiuga atĩ Mwathani nĩwe mwene thĩ yothe na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo, mabũrũri mothe nĩ make ona arĩa othe matũraga thĩinĩ wamo. Kiugo gĩkĩ arĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria na makĩria na gĩthũngũ nĩ harĩa tugaga we acknowledge God, kana nĩ tũrateithia Ngai na tugakiuga atĩ Ngai nĩwe mwene mabũrũri mothe oro hamwe na andũ arĩa othe arĩa makĩrĩ mabũrũri-inĩ maya mothe, kuona atĩ we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na ningĩ mahinda mothe nĩkĩo ngwĩraga nĩ wega tũgaikara tũkĩmũcokagĩria ngatho maũndũ marĩ mega maũndũ marĩ moru, kuona atĩ mothe makoragwo marĩ mũbango-inĩ wake. Hatakĩrĩ nganja irĩ ho rĩu nĩ twakorwo tũkĩanjĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tukiuge atia nĩ twakorwo tũkĩhũra cabi rĩu no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook at Mũthingi TV, mwena wa YouTube nĩ at Mũthingi TV. Rĩu tũgĩcokereria tũcokererie na tũmũrĩke mamwe ma marĩa makoretwo na makĩria mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twahũra cabi tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwena wa Facebook at Mũthingi TV. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩta Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka twanjĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, ndĩna ngathĩti igĩrĩ arĩo ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard, na hatakĩrĩ nganja irĩ ho nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka na njĩra nene mohoro marĩa monekanĩte gũkorwo mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard, Housing Billions Ruto has his way, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na kũrĩa atarĩirie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ. Ririkana mũthenya wa ira nĩ ararĩ ekĩre kĩrore ũndũ ũyũ ũtuĩke watho, no na gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũrakorirwo ũgĩtindatindĩkwo na makĩria kumanagia na maũndũ matiganĩte marĩa matanakorwo makiumbũrwo, no President William Ruto ndagĩka o yothe nĩ egũkorwo agĩkĩra kĩrore ũndũ ũyũ na makĩria ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo na njĩra nene. Joho says he is best to replace he is best replaced to run ODM. Mũndũ ũgwĩtwo Ali Hassan Joho, former governor kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, agakiuga ndarĩ na nganja kuona atĩ we nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩoerera ithenya rĩa mũndũ ũĩkaine ta Raila Odinga angĩkorwo Raila nĩ egũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa African Union. Mũndũ ũkiuga atĩ kana ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno ĩkamũrĩkwo na njĩra ndika ndikĩru. Ngathĩti ya The Daily Nation na makĩria nĩ ĩrĩkĩtie kumbũra ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca page-inĩ ya gatandatũ na page ya mũgwanja, na makĩria ona thengia ya thirikari kũgerera mũndũ ũĩkaine ta Controller of Budget kuga atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca na njĩra njũru. Ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte rĩu gũthiĩ na mbere na kũrĩa ũhoro ũyũ rĩu ũmũrĩkĩtwo page-inĩ oro hamwe na ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ, na koguo hatakĩrĩ nganja irĩ ho tũkũingĩra ũthathaũri-inĩ witũ wa magathĩti. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard arĩo page-inĩ ya kana, striking doctors stay put as talks fail to reach deal on internship. Haya, page-inĩ ya kana ya ngathĩti ya The Standard, mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Susan Nakumincha na ũrĩa nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marakorirwo makiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo kana na rũhonge rwa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU na rũrĩa rũtongoragio nĩ mwandĩki mũkaru na ũrĩa ũĩkaine ta Davji Atela. No na thengia ya mũcemanio na ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ mũcemanio ũtanoya mathaa maingĩ, na kũrĩa rĩu thutha ũcio mũndũ ũĩkaine ta Nakumincha kana nĩ mũcemanio ũrĩa ũronekanire kwahũra andũ aya erĩ, mũndũ ũĩkaine ta Nakumincha kana rũhonge rwa marĩgĩtarĩ rũrĩa rũtongoragio nĩ Davji Atela oro hamwe na minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Susan Nakumincha. Maya magĩthiaga na mbere rĩu nĩ ũndũ ũracũngĩrĩirie na njĩra nene kĩndũ kĩũĩkaine ta mwahũ kana mĩahũ ĩno ĩrĩ kuonekana ĩkĩahũkana, kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũcemanio ũraumirwo mũndũ ũgwĩtwo Susan Nakumincha akĩaria na andĩki a mohoro araugire atĩ nĩ makorwo makĩona kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩingĩrire Thukũ ya gatandatũ nĩ wakorwo ũgĩthira, no maya magĩthiaga na mbere. Ndagwĩtwo rũhonge rwa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kuma kwĩ Davji Atela maraugire mũgomo ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ona thengia ya gũkorwo maunanĩire njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Susan Nakhumicha. Kwĩrĩkanĩte atĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ĩrĩa ya kana honge ici igĩrĩ nĩ iraregire gũkorwo ikiune kana igĩũka kana igĩũka into a conclusion, na makĩria kumanagia na marigitari arĩa tũngiuga nĩ interns 3,000, na arĩa kũrerĩkanĩte atĩ nĩ mararĩgwo kana nĩ marakoretwo makĩheo rũtha rwa gũkorwo magĩkĩandĩkwo mawĩra maya mokĩte. Rĩrĩ maugĩte atĩ thirikari ĩrabatara mũigana wa ciringi 5.9 bilioni nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ wa internship no wakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kwĩrĩkanĩte atĩ ngirimiti ĩno yekĩranĩirwo gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia county, ũndũ ũrĩa rĩu wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, rĩu arwaru kumanagia mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuonania kĩgirĩko kĩao na nĩ kumana na mũgomo ũyũ wa marigitari. Na rũhonge rũrũ rwa KMPDU rũgĩthiĩ rĩu na mbere na kuga atĩ rũtikũgũagũa nginyanagia matigĩrĩre atĩ nĩ makorwo makĩiguĩka kana mateta mao magĩkĩiguĩka kumanagia na mũgomo ũrĩa wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkĩgũmĩra sekta ĩno ya marigitari. Mũndũ ũĩkaine ta Davji Atela nĩ augĩte atĩ kana onao matikũgũagũa. Rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Susan Nakhumicha, na ũrĩa nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ, akiugĩte atĩ nĩ kwarĩ na ngirimiti na makĩria kana magoti nĩ mathanĩte atĩ mũgomo ũyũ ũkorwo ũgĩteanĩrio, no ũndũ ũyũ rĩu nĩwonekanire kwaga gũkinyanĩrio. Rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Susan Nakhumicha athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ mũgomo ũrĩa ũratabanio gũkũ bũrũri-inĩ ona rĩu ningĩ waya gũkorwo ũrĩ mũgarũ na watho. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo na njĩra nene page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mũgomo ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Rĩrĩ ũndũ ũyũ wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũhutia na njĩra nene arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, aingĩ magĩcũngĩrĩrio rĩu kuma mathibitarĩ-inĩ marĩa tũngiuga atĩ nĩ mathibitarĩ ma public kana ma andũ kana ma marĩa tũngiuga nĩ ma public, ma gĩthirikari, rĩu magĩcũngĩrĩrio gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ ma private hospital thengia ya ngarama nene. Tũkiuma ũhoro-inĩ ũcio, tũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, nĩ atĩ rĩu waki wa nyũmba cia bei ya thĩ nĩ ũtanyĩte gũkorwo ũgĩthiĩ rĩu na mbere, na kũrĩa rĩu thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩrogota mũigana wa ciringi 90 bilioni, 90 billion o mwaka, kumanagia na ũhoro ũyũ gũkorwo rĩu ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wahũrwo cabi na ningĩ nĩ wekĩrwo kĩrore nĩ President William Samoei Ruto. Kũringana na President, nĩ augĩte atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũtanyĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩũnganie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria in the financial year, ũndũ ũrĩa rĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ wateithĩrĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa matarĩ na nyũmba nĩ makorwo magĩkĩamũkĩra nyũmba ciao, o ningĩ kana o hamwe na wagi wa mawĩra, ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia na njĩra nene sekta itiganĩte. Wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa President William Ruto athiĩte na mbere na kuga atĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ nĩ ũgũteithĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtĩa mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩambĩkĩtwo, thengia ya ũndũ ũyũ gũkorwo ũgĩtũngio ũregani. Ririkana ona igoti rĩanaingĩrĩra ũndũ ũyũ rĩkiuga atĩ ũrogota kana ũrogota kana kũrogota kwa mbeca ici nĩ mũgarũ na watho. Ririkana kana thirikari ĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo target kana matanya mayo, nĩ atĩ mwaka wa 2023, 2024 marĩ na itanya rĩa gũkorwo makĩrogota mũigana wa ciringi 30 bilioni na kana 63. Mwaka wa kĩgĩna wa 2024, 2025 matanyĩte gũkorwo makĩrogota mũigana wa ciringi 7 bilioni. Mwaka wa 2025, na nĩ mwaka wa kĩgĩna, nĩ wega ũmenye ũguo mwĩroreri, na mwaka wa 2026 wa kĩgĩna matanyĩte gũkorwo makĩrogota mũigana wa ciringi 78 bilioni, naguo mwaka wa 26, 2026 to 2027 financial year makorwo makĩrogota mũigana wa ciringi 89 bilioni, that is 89 billion, na iria itanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciateithĩrĩria harĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ. Kwĩrĩkanĩte atĩ Akenya rĩu kana marĩrenga gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mbeca iria makoragwo makĩamũkĩra, nĩcio gross salary, na iria itanyĩtwo rĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciateithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩra. Na gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩ augĩte atĩ rĩu ndaragũagũa, akiuga atĩ arĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ waki wa nyũmba makĩria ma 200,000 nĩ ũhoro ũmwe wa maũndũ marĩa makinyĩra. Na gũkĩrĩ ũguo, mwaka-inĩ kana mweri-inĩ wa February tarĩki 21, kĩndũ kĩũĩkaine ta the National Assembly nĩ yakorirwo ĩkĩhĩtũkia ũndũ ũyũ, na ningĩ tarĩki 13 Kana tarĩki 13 mweri-inĩ wa March, kĩndũ kĩũĩkaine ta the Senate gĩgĩkorwo gĩkĩhĩtũkia ũndũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, na nĩ ũndũ president athiĩte rĩu na mbere na kuga gũtirĩ ũndũ ũkũcũngĩrĩria kana ũkũrũgamia waki wa nyũmba ici, kuona atĩ nginya thirikari-inĩ hĩtũku ũhoro ũyũ nĩ warĩ kĩndũ-inĩ kĩũĩkaine ta the Big Four agenda. Tũgĩthiĩ rĩu ũteti-inĩ, nĩ atĩ mũndũ ũĩkaine ta Ali Hassan Joho, na ũrĩa nĩ former governor kana ũrĩa wakĩrĩ governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, na thaa ici nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM, nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ we nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩiyũkia matamu ma wathani na makĩria kĩama-inĩ kĩa ODM. Mũndũ ũĩkaine ta Joho nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ ndarĩ na nganja cia kuga atĩ rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Raila Odinga athiĩte rĩu na mbere na kuonania nyota yake ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ etie gĩturwa kĩa African Union. Joho nĩ augĩte atĩ gĩturwa gĩkĩ na makĩria nĩkĩo nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩiyũkia. Ririkana nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka mũndũ ũĩkaine ta Joho oro hamwe na mũndũ ũĩkaine ta Wycliffe Oparanya, na ũrĩa nĩ former governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, igũrũ rĩgiĩ no ũgũkorwo akĩoerera gĩturwa gĩkĩ. Nĩ ũndũ wonekanĩte rĩu gũkorwo ũkĩahũra nginyanagia famĩlĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, kuona atĩ ona andũ arĩa marĩ a hakuhĩ mũno ona mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ monekanĩte gũkorwo makĩheana mĩario yao ĩtiganĩte kumanagia na ũndũ ũyũ. Na makĩria rĩrĩ Raila Odinga rĩu onekanĩte gũkorwo atĩ tehereire ũteti wa bũrũri wa Kenya, na rĩu ningĩ akonekana gũkorwo atĩ rĩu nĩ ambĩkĩte kambĩini guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũtigĩrĩra atĩ ma nĩ agĩkorwo akĩiyũkia na njĩra ĩthiranĩte gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union. Ririkana egũkorwo akĩoerera gĩtĩ gĩkĩ na nĩ thutha wa mũndũ ũĩkaine ta Musa Faki, na ũrĩa ũkiumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chad, na ũrĩa ũtanyĩte rĩu gũkorwo akĩhurũka wĩra mwaka-inĩ mũku kana mwaka-inĩ tũrorete wa 2025, na kũrĩa atĩ arĩ gĩturwa gĩkĩ gĩthiaga thutha wa mĩaka 4, na kuona atĩ Musa Faki nĩ athiĩte gwa kahinda ka mĩaka 8, na nĩ thutha wake gũkorwo agĩcagũrwo werũ mwaka wa 2017. Ririkana nĩ kũrarĩ na maũndũ matiganĩte na marĩa marakoretwo makĩrorwo arĩ hamwe na kana kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrarĩ ho, no mũndũ ũĩkaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi, na ũrĩa nĩ minister kana mũnene wa maminista gũkũ bũrũri-inĩ, arakiuga atĩ hatirĩ nganja irĩ ho atĩ gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, nĩkĩo East Africa, nĩ kĩgĩtete wega kũruta mũndũ gwĩtwo Raila Odinga gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa African Union na ĩkorwo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ. Ruto put state agencies on notice over funds wastage. Ngathĩti ya The Daily Nation, page-inĩ ya 4. President William Ruto nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ maabitha othe a gĩthirikari na arĩa monekanĩte gũkorwo makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩu nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mũkana. Maya mokĩte rĩrĩ President William Ruto arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok hingo ya mathiko ma Mama Anna Tunai, na ũrĩa nĩ nyina wa former governor wa kũndũ gũgwĩtwo Narok, na ũrĩa ũĩkaine ta Samuel Tunai, arakorirwo akiuga atĩ maabitha a thirikari na makĩria arĩa monekanĩte gũkorwo makiungumia mbeca cia mũingĩ nĩ megwĩkora haceke, rĩrĩa athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ thirikari na makĩria rũhonge rwa parliament nĩ gũkorwo rũgĩũka na mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe marĩ thirikari nĩ matuĩka kĩndũ gĩtũngiuga nĩ kĩndũ tũngiuga accountable kumanagia na ũrĩa marakorwo makĩruta wĩra. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ ona thengia macio mothe, ungumania nĩ ũndũ wa mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ wathiĩ na mbere na kũhotoma. President akiuga atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na ungumania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩ kũrĩa mwena wa Narok ndanaga gũkorwo agĩkĩrĩra na njĩra nene riboti ĩyo ndakorwo ndagũthomera ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ, na kũrĩa augĩte atĩ waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrwo cabi na makĩria kũrĩa mwena wa Transmara, na kũrĩa matanyĩte gũkorwo magĩaka nyũmba 5,000, na kũrĩa maugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ya 10,000 nĩ megũkorwo makĩona ũboco wao wa o mũthenya. Mwena-inĩ wake, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ augĩte atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja thirikari ya President William Ruto ndĩracokerera na thutha, agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ o ta ũrĩa augire hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩhĩtithio kũrĩa mwena wa Kasarani, nĩ atĩ bũrũri wa Kenya maũria bũrũri ũtarĩ kĩndũ, na akiuga atĩ nĩho, and I quote, mũnini wa president akiugaga, "We found empty coffers," end of quote, na kũrĩa akiugĩte atĩ President William Ruto nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ thirikari yake na makĩria ũtongoria-inĩ wa mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ anyitie kana nĩ anyitĩtie mũthuri gũcokereria bũrũri na makĩria harĩa warĩ kumanagia na maũndũ maya mothe. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 4 ya ngathĩti ĩno ya kĩndũ kĩũĩkaine ta The Daily Nation. Haya, haha harĩ na ũhoro mũhiũ na makĩria, 13 counties spend more on travel than they collected in revenue. Kaunti 13 rĩu nĩ cionekanĩte kana nĩ ikoretwo rĩu ikĩrutĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo a green alarm, gũkĩrĩkana atĩ Nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ya mbeca iria ikoretwo ikĩrogota guothe bũrũri-inĩ. Oktoba tarĩki 30 mwaka mũhĩtũku, nĩ kwarĩ na kĩgomano na makĩria, kana nĩ kwarĩ na igomano igĩrĩ nene na makĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore, na kũrĩa atũngiuga ma MCA kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui mathiĩte ma MCA 12, na oro hamwe na arĩa tũngĩkiuga nĩ makĩandĩkĩtwo nĩ kaunti. Kwĩrĩkanĩte atĩ mahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 22. Tũraria ũhoro wa 22 million kumanagia na kĩgomano kĩrĩa kana workshop ĩrĩa yagĩthĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore. Ririkana bũrũri wa Singapore ũkũrĩte maita matatũ ma bũrũri wa Kenya, koguo nĩ gũkiuga atĩ nginyanagia mũhũthĩrĩre wao wa mbeca kũu na ciringi yao ĩ igũrũ. Na thutha wao kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 22, kwĩrĩkanĩte atĩ o MCA nĩ ĩinũkirie mũigana wa ciringi mirioni 1.5, na thutha wa kana nĩ thutha wao gũkorwo magĩthiĩ tribũ mwena ũcio. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ wĩkaine ta Control of Budget akorirwo akĩanĩrĩra na kuga atĩ bũrũri wa Kenya na makĩria atongoria nĩ makoretwo makĩhũthĩra na njĩra nene mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kũrĩ rĩu ningĩ na gĩkundi kĩmwe kĩa kana gĩkundi kĩu gĩa group of six Kitui MCAs and one assembly county employee, na kũrĩa kuma Oktoba tarĩki 30 nginyanagia Novemba 3 mwaka mũhĩtũku mathiĩte workshop gũthomera ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ mahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 23. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene, gũkĩrĩkana atĩ naguo kwanjĩrĩria December 10 nginya December 16 mwaka mũhĩtũku, nakĩo gĩkundi kĩngĩ kĩa ma MCA, rĩu aya nĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho, mahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 9.6, na gũcoka kũinũkia o mũndũ mũigana wa ciringi mirioni 1.2, kumanagia na thabarĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Rotary arĩ bũrũri-inĩ wa Australia, July 19 nginyanagia July ikũmi na kana July 19 nginyanagia July 26. Kuma kũrĩa Elgeyo Marakwet, nĩ kwarĩ na ma MCA angĩ na arĩa mathiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo training ya kĩndũ gĩgwĩtwo smart, kana kũrĩa mathiĩte kũrĩa mwena wa Smart City arĩ bũrũri-inĩ wa Dubai. Acio no mainũkirie mũigana wa ciringi mirioni 1.6, na nĩ thutha wao gũkorwo magĩthiĩ tiribũ ici. Nakuo kũrĩa kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma, Bungoma County expenditure nĩ mahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 5.3 thabarĩ-inĩ ici tũngiuga rĩ thabarĩ cia nanja. Maya mokĩte rĩrĩ Kericho County yugĩte atĩ nĩ ĩnyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarenga budget, no ũndũ ũyũ ũkaga kuonekana. Other counties kana county iria ingĩ iria cionekanĩte gũkorwo ikĩhũthĩra mũigana wa mbeca iria marogotaga kana makĩria ya mbeca iria marogotaga nĩ harĩ na county ya Bomet, Busia, Kitui, Mandera, Marsabit, Migori, Nandi, Nyamira, Tana River, Turkana, Wajir oro hamwe na county ya West Pokot. Nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene page-inĩ ya gatandatũ, na makĩria ma MCA magĩkorwo makĩrutĩrwo mũkana. Na for example, kana tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ kaunti ya Baringo mahũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 214 arĩ cio mbeca iria ihũthĩkĩte, no mbeca iria maingĩragia nĩ mũigana wa ciringi mirioni 86. Kaunti ya Bomet makahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 128, no mbeca iria maingĩraga kana maingĩragia marĩ ta kaunti nĩ mũigana wa ciringi kana revenue iria marogotaga nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 67.7, na ndari icio ikĩonania mbeca kana ũhũthĩri wa mbeca na njĩra ĩtakinyanĩire. Tũgĩtiriha na ngathĩti ĩno ya The Standard oro rĩngĩ, na nĩyo ngathĩti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtihĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũĩkaine Uhuru Kin make 15th attempt to reclaim 3 billion land auctioned by KCB. Haya, Kung'u no ũrĩa ũĩkaine kana former President Uhuru Muigai Kenyatta, no ũrĩa nĩ arĩ cousin wĩtagwo Kung'u Muigai na ũngĩ wĩtagwo Ngengi Muigai are not about to let go, kana nĩ maugĩte atĩ matikũrekereria mũigana wa mũgũnda kana mũigana wa mũgũnda ũrĩa ũrũgamĩire kana ũrĩa arĩ wa ĩka 443, no ũrĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhũranĩra mũgũnda ũyũ rĩu gwa kahinda. Mũthenya wa ira, mũndũ ũĩkaine ta Kung'u nĩ augĩte atĩ mũgũnda ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩoywo na njĩra ya ngungo, na nĩ thutha wao kana nĩ thutha kana kwĩrĩkanĩte atĩ mũgũnda ũyũ waheanĩtwo wĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo security bengi-inĩ ya KCB. Ririkana, ũngĩthiĩ bengi nĩ ũragio ũrute kĩndũ gĩgwĩtwo security, atĩ in case waremwo nĩ kũrĩha mbeca, nĩkĩ kĩngĩendio itemi-inĩ rĩa kũrĩha thirĩ ũcio, na kũrĩa gũkĩrĩkanĩte atĩ mũigana ũyũ kana mũgũnda ũyũ nĩguo waheanĩtwo wĩ ta security. Gũkĩrĩ ũguo, kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa 15. It is the 15th round the two brothers have made a bid to salvage the farm in Kiambu. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na ririkana atĩ county commissioner wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ahetwo mũigana wa ciringi kana nĩ ahetwo mũigana wa wiki igĩrĩ gũkorwo akĩhũrĩra mũgũnda ũyũ ngengere. Ũkĩrĩkana atĩ aga kũhũrĩra mũgũnda ũyũ ngengere na nĩ gũkorwo rĩu kana nĩ gũgwĩrĩkana atĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ mũgarũ na watho. Gũkĩrĩ ũguo kũringana na wokiri wao na ũrĩa ũĩkaine ta Mbombu nĩ athiĩte rĩu na mbere na kwĩra mũcirithania kana acirithania atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo rĩu ũkĩarĩrĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ cira ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 1992. Kũringana na igoti nĩ riugĩte atĩ Kung'u nĩ akorirwo kana nĩ makorirwo magĩthiĩ kana gũkĩrĩkana atĩ according to him the Court of Appeal sealed the fate of Kung'u by overturning the High Court Judge Joyce Kamwa judgment requiring KCB to fully disclose information about the accounts. Ũhoro ũyũ na makĩria ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kĩndũ kĩũĩkaine ta The Standard page-inĩ ya kerĩ. Ririkana makoretwo makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ na kĩndũ kĩũĩkaine ta kambuni ya Bidii, na ĩrĩa kambuni ĩno yugĩte atĩ nĩ ĩkwenda kũgũra mũgũnda ũyũ mwaka wa 2007 gũcũngĩ mũhera, na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ mandĩkanĩra ngirimiti ĩyo. No rĩu ũndũ ũyũ ũgakĩonekana atĩ ta bamĩrĩ ĩno ya mũndũ ũĩkaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta, na rĩu rita rĩrĩ ĩkĩonekana kũhutia na njĩra nene Kung'u Muigai na mũndũ ũĩkaine ta Ngengi Muigai, na arĩa tũngiuga nĩ cousins a former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ maregete na mũgũnda ũyũ na makĩria kumanagia na ngucanio iria cionekanĩte gũthiĩ na mbere, makiuga atĩ nĩ mũigana ũrĩa kana mũgũnda ũyũ ũrũgamĩire mũigana wa ciringi bilioni 3 cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ makana macio nĩ mamwe ma marĩa mamũrĩkĩtwo na njĩra nene. Ngwĩciria ndakorwo ngĩhutĩrĩria maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo mahetwo warie na njĩra nene. Ũhoro ũcio wa mũndũ ũĩkaine ta Ngengi nĩ mũrĩkĩtwo page-inĩ ya 7 ya ngathĩti ya Daily Nation, koguo no grab yourself that copy of the Daily Nation ona kana The Standard. No ngathĩti ya The Standard ĩkonekana atĩ ĩrikĩirie na njĩra nene ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru, kuona atĩ page-inĩ ya kaigana page-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo ti kana ũhoro ũyũ. No reke ngũtirihĩra na ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki. Harĩ na ũhoro ndona wĩ haha wa mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, ngwĩciria nĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na kũrĩa mũndũ ũĩkaine ta Kindiki athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ maabitha kuma KRA na arĩa marĩ na cienderio cia njohi nĩ megũkorwo rĩu magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho maya mokĩte rĩrĩ mbara ya kũhũrana na njohi ngananie na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na makĩria ona bũrũri-inĩ wothe yonekanĩte gũkorwo gũkĩrĩkana kana gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ yonekanĩte gũkorwo ĩkĩnyitithio thing'a. Maabitha kuma rũhonge rwa KRA, rũhonge rwa KEBS Anti Counterfeit Authority, harĩ na hamu kana harĩ hamwe na mahonge ingĩ itiganĩte nĩ merĩtwo atĩ ndũngĩkorwo ũgĩtungata mũingĩ honge-inĩ icio no ũkorwo nĩ ũrenderia kĩenderio kĩa njohi. Akiuga atĩ maũndũ nĩ merĩ, na mũnini wa president nĩ augĩte either ũthiĩ ũkendie njohi kana ũtigane na wĩra waku. Gũkĩrĩ ũguo mbara ya kũhũrana na makĩria na njĩra nene ũhũthĩri wa njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩnyitithio thing'a nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki. O kĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ makĩria ma maabitha 1000 nĩ marĩkĩtie kũrekererio na makĩria kana kũrĩ na maabitha angĩ onao megũthiĩ na mbere na kũrekererio mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi ngananie na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ona bũrũri-inĩ ũrĩ wothe. Ririkana ona ithuĩ gũkũ kwa Mũthingi TV nĩ tũratwarithia na mbere kambĩini ĩyo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa kana nĩ twakorwo tũkĩra mũingĩ na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa njohi ici ngananie, ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ tũrĩ kĩa Mount Kenya. Na hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ikereka ritũ rĩa mbere rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo magathĩti. Tũgĩcokereria rĩu nĩ tũgũcokereria na ageni akwa tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ndereti kana petition ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio na kũigĩrĩrwo kũrĩa County Assembly ya kaunti ya Kiambu mũthenya wa ira, na makĩria kumanagia na maũndũ matiganĩte anyiti itemi matiganĩte na makĩria kuma kĩndũ kĩũĩkaine ta bunge mashinani nĩ makorirwo makĩaranĩria mũthenya wa ira na kũrekereria kĩndũ tũngiuga nĩ petition, makĩregana na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩandĩkwo kana makĩandĩkithio katiba-inĩ ya kaunti ya Kiambu na makĩria mawatho-inĩ. Na ũhoro ũyũ rĩu nĩwonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia na njĩra nene aikari a kaunti ĩno. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩu tũgũcokereria na ageni akwa na makĩria tũkorwo tũkĩrung'a ici. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo kũrĩa mwena wa Facebook, ĩtĩkĩra kwarahũra andũ erĩ kana atatũ, tũrakinya kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Nĩ tũracokereria. Rĩa gũtirĩ ngware ĩ mbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩanauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo.